maria tukuharireirie Inoro hwaini. Akenya kuigirira SHA ratiri-ini mwaka umwe thutha wa mubango uyu kurugurio. Meharĩrĩrie ma kũhurukia andũ 14 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Kariandusi no marathi na mbere. Mũndũ ũrauga acela kilo milioni 7 mũhuko ciao. Kĩu nĩ kĩroto tondũ gũtirĩ andũ manete mũndũ kura maigire. Mwahu wa atongoria a Kĩrĩma gũkĩrĩra Gachagua nderetini ya gũcokanĩrĩria hamwe kura cia Kĩrĩma. Na akũrũ gũteta gwatĩrĩka matũũra-inĩ thengia ciĩranĩro kĩhĩri ciĩgiĩ kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Kadashia mwanya mureri wa Inoro TV ni gwitikira gutwihokera mathaa maku umuthi ari tariki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2025 jitikire kunyitogeni thiini wa mutamburuko wa mohoro maitu maria andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe magikomatheria ni rito riakwa ari wa Karura wa Nyutu. Na tukebirege ni ati ni mwaka umwe kumarire mubango wa SHA wambiriirie kuruta wira guku bururi-ini na mwaka umwe thutha ucio mubango no uthiite na mbere na gutungana na mihinga mingi kuma wandikithia-ini wa muingi marihi maria makoretwo makigumirwo ona mathibitari guteta ni kwaga kurihwo no thirikari ikoretwo ikihinyiriria mubango uyu ni ukoretwo uri na uguni munene kuri muingi gukinyagia riu andu milioni 17.5 nio marerekana marigititwo rungu rwa mutaratara uyu wa Mbui wa Macharia uratuhingurira na riboti ino. Tariki 1 mweri-ini wa 10 nirio mubango wa SHA wambiriirie kuruta wira guku bururi-ini mathibitari ma muingi ona mandu kiumbe makiiga keheri-ini mubango uria wahuthikaga hau kabere wa NHIF. Gukinyeria riu ministry ya ugima wa mwiri yugite andu makiria ma milioni 26 nio marikitie kwiyandikithia na mutaratara uyu no haria ya milioni 4 makirikana nio marariha. Mwaka umwe thutha ucio mubango wa SHA noria wacokire kunanio ta taifa kia ni President William Ruto nduri uretikirika wega a Kenya ingi makiuga nduramaguna toria mereirwo indi umatigite na kigiriko makiria ko turakioya system ya muigana wa mbeca nyingi uguo na ndurakihota gukimenyerera mbeca cito ciita muingi ukire wake SHA ngakiona ndirakiruta wira na njira iria yagireire. Andu aria mari mishara-ini magiteta ni mbeca iria mararengwo aria matari mishara-ini marateta gucenjio kwa mutaratara wa marihi maria riu marabatara mundu kuriha mwaka mugima undu uria marauga ni murigo munene kurio. Ndarihaga mweri ngamenya mweri uyu ndina thiri ngariha no riu ri SHA ino turerwo ri urihe mwaka mugima wariha mwaka mugima ri wathi thibitari gutiri undu ungiteithio nakio. Hari andu milioni 17 aria marigititwo rungu rwa mutaratara uyu wa SHA kuri nao maragana wega wayo no kuri angi maratariria ruo rwa gwetha urigitani makiria ngikorwo murimu uria mararigitwo ndurarugamirirwo. SHA iranginyirie kwaga aciari eri tondu ria muico mithondekere ya mirimo ya andu akuru ina thina muno andu akuru turageria kinya turi ciana mukageria kuriha insurance yo nigetha muciari waku agathondekwo nayo no na mwariha insurance yo irakorwo ni murigo munene muno kuwa koragwo atiriri urariha wina maundu meni wariha SHA no ri chemist no ri thibitari na tigaru aruma thibitari maingi ona mo matiagite gutungio ruo kumana na mathire makiria mana hau kabere maria arwaru marigititwo mubango-ini wa NHIF na maria mahutitio muno ari mathibitari ma andu kiumbe na maria ma misheni. Already NHIF owes our mission hospital lots of money, unpaid money. So if this trend continues, then we'll be in big trouble. The digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients that are attempting to carry out
fraud. Ataramu ona a Kenya matiagite kuheana mawoni mao makiria megie marihi maria marathie nja wa bururi gwetha urigitani, kuona mubango uyu urarugamirira o ciringi 500 tu, undu uria marauga ni ubataire kumurikwo ringi. Acoka ukona nginya uhoro wa services ni ugakora kuri hindi urerwo systems ni ire thina ki ni turamenya ni maundu ma mitambo, no maundu macio angikorwo kiu nikio giatumire SHA ikorwo iki replace NHIF. Maundu macio ni tungefati turore tondu thaici maundu maria mafati ona ICT officers mafati gukorwo makirora. Undu uria ni ngihoya ni itwike efficient otoria ona mwana ndaciaragwo na agathie na muthenya wa mbere irafatara gukorwo ni process, it's a process na no nginya tumihe ihinda o uria president arathi tumuhe ihetwo ihinda niguo gutwika very efficient. Na riu mutaratara uyu kiambiriria mwaka ungi wa keri, a Kenya marenda thirikari itige kuoya mateta maria mari kuo tari ma kuhura mutaratara uyu na handu-ini hoguo mamahuthire kuhurana na mihinga iria iri kuo na niguo SHA igune a Kenya toria mereirwo. Girifu tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kanjo ya atari a mathabu guku bururi-ini IcePark nimendekithĩtie uthuthuria wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ SHA thutha wa marũa ma mũmemba wao Andrew Rotich ma gwetha wĩra gũteanĩrio thutha wake kũhithĩria ũrĩa rũhonge rũrũ rũgũmĩirwo nĩ ungumania. Rotich uria watongoragia uthurimi wa mathabu ma SHA kurerekana ateire wira uyu thutha wake kuhua viringi ya ungumania ruhonge-ini ruru. IcePark riu ni moritie komishoni ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC gwika uthuthuria makiria kuona kuri na wira muiganu guku makiuria honge cio gitiri kugitira Rotich hamwe na family yake. Position is very strong and it falls under the following. One, we support our members. IcePark stands firmly with CPA Andrew Rotich and commends his consistent display of professionalism. His contribution from his time at NHIF to SHA reflects the best traditions of our profession. Again, we demand fairness in the process. We urge SHA and all public institutions to ensure recruitment and HR decisions are handled transparently, fairly, and without perception of discrimination. We are also calling to action protection of evidence, safeguarding all material evidence that auditors and whistleblowers provide in the SHA matter. Atongoria thirikari-ini matongoretio ni mutumia wa President Rachel Ruto na bunge kaunti-ini ya Murang'a ni mahothanĩtie ciringi milioni 4.2 iria irabatarania guthika andu 14 a bamĩrĩ imwe mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Meranire kurehe atarani mucini uyu kuma ministry-ini ya ugima wa mwiri niguo kumateithia kuhuthirwo ni murigo wa meciria thutha wa igutha riri. Na tore Joseph Wachira aratariria miri ni irikitie kureho nyumba-ini ya kuiga miri Githumo kuu Kandara. Riri kamiti ya mathiko irabatara muthenya wa mathiko maria magakorwo ma igongona ria hamwe. Kanitha-ini wa Gatoreki wa St Matthew Kahiga Kandara kaunti-ini ya Murang'a nikuo mutumia wa President Rachel Ruto ekinyitie mucango-ini uyu we na family yake makiruta ciringi milioni 2, munini wa president agitumana ciringi milioni 1. Kama mama county nitatoa 300. Na cici ingi ikiongererwo ni ambunge a guku Murang'a. You know, once the funeral is over, the burden will be real because everybody will have gone back to their homes. Let's continue supporting them. Thutha wa mathiko oho ni gukubangwo mucango wa kunyitirira family ici. Mwendia nduma ni mugoka. Mwendia kire mwendagia ni mugoka. Jira first lady agoka guku tweke fundraiser. If there is anybody from that family who is of age, amemaliza shule, somebody we can give a certain kind of employment so that he can become or she can become a source of income for that family. Wafata makiria Rachel Ruto urio kurehetwo guku ni mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina akiuga ministry ya ugima wa mwiri ni kurehe atarani guku niguo gutwarana na family no thabari ya kimeciria ya kwitikira. We will bring in counselors just to help the family, to go through this. And I know the church comes also very strongly
when it comes to this. Na rĩrĩa ndaiga nĩ ngũthomithia ciana andũ a nĩ moe wega biũ atĩ ciana icio ndĩracihe full scholarship tondũ niĩ ndaiga nĩ hinga. I wish the CS and whoever will be involved, they take it more seriously, that they work with the journey on those children, on the counseling, because counseling is very critical because of the shock that fights the family. Ukinyire riu mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũrehwo gũkũ Kandara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Gĩthumo kuma Gilgil kũrĩa ĩrarĩ thutha wa thirikari cia kaunti cia Naikuru na Murang'a gũteithanĩrĩria ũthũrimi-inĩ wa mĩĩrĩ kana postmortem na kũmĩthamia. Tutakuwa tunazika watu 5 hapa kwa familia ya Mbulu. Hapa chini kuna 3. Then at your constituency pale Mairi kutakuwa na msichana mmoja tutapeleka. Then on the same the family watatoka hapa all the way to Naivasha. Kamĩtĩ ya mathiko ithiĩte na mbere na kũbanga mũthenya wa mathiko kũrĩa mitha ya hamwe ĩgatabanio Gacarage na thutha ũcio mĩĩrĩ ĩthikwo mĩena ngũrani. Ũteithio ũyũ wa gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno kũhurũkia endwa ao ũkĩrĩgĩrĩrwo kwamba kũhũmũra famĩlĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahiga, Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwahu wa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ nyũrĩtio mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya atĩ nĩguo ũkaheana mwerekera wa kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkaroria kura ciao. Atongoria acio matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki maigĩte wĩra ũrĩa President William Ruto agakorwo arutĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gũkinyagia gĩthurano gĩrĩa gĩũkĩte nĩguo ũkamwarĩrĩria. Kamau wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. 2027 kiumia kĩmwe thutha wa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua kwĩhĩta gũcokanĩria kura milioni 7 cia gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩguo gũgatũngia President William Ruto ũregani mũnene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mĩario yake nĩ nyũrũrĩtio nĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩmwĩra ndarĩ na ũhoti o wothe wa gũtuĩra mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ itua ta rĩu. Kuje asikuje. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki wa nyũmba ya kũrĩra thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa kũinũkwo wa Tumutumu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira, ambunge Eric Wamubi wa Mathira, George Kariuki wa Ndia na seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga merĩte Gachagua atĩ ũteti wa ũtumumu nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda na wĩra ũrĩa ũgakorwo ũrutĩtwo nĩguo ũkahũthĩka kũigĩra mũtongoria wothe ũretha gĩturwa mwaka-inĩ wa 2027 kabiro-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩtara wĩna kĩo mũhuko rĩ no mbeca iria ci wallet yaku na ona cio ndũngĩtara mũno tondũ ona mũtumia kĩroko no arute 2,000 atũmane itũngũrũ. Ũguo mũndũ ũrauga atĩ na kilo milioni 7 mũhuko ciao. Tũnyihie siasa tuongerere maendeleo tondu uria twathomithirio ni the late president Mwai wa Kibaki, twathomithirio turi atongoria twarugama mbere ya muingi tukaria uhoro wa maendeleo. Gĩtaro gĩa gatagatĩ ndikuona mũndũ akiuma thutha, ithuĩ tukauma maendeleo thutha na tukarora mũndũ ũrĩa na mĩtaratara mĩega na mũno mũno makĩria mũndũ ũrĩa ũgetĩkĩra tuikare thĩ nake na tuiguanĩre maũndũ marĩa ithuĩ tukona ta andũ akĩrĩma no tutume mũndũ thutha tondũ nĩ arĩ cira ũngĩtũtongoria. Oho nĩ mamũkũmithĩtie nĩ kũria mũingĩ kugĩrĩria atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩrĩa mahũndũka matũra-inĩ makiuga nĩ meharĩrĩirie kwambwo nĩ kũnyitĩrĩra thirikari. Na angĩkorwo kwendia rũrĩrĩ nĩ kũruta wĩra ũcio rĩ o makĩra bara kĩra thitima gũthiĩ na mbere na basi na kwendia rũrĩrĩ. Angĩkorwo kwendia rũrĩrĩ nĩ gwaka barabara rĩ basi gũthiĩ na mbere na kwendia rũrĩrĩ. O mũndũ wothe arĩ mũtongoria reke mĩario ĩrĩa arakorwo akĩaria ĩgakorwo na mĩario ya ũigĩrĩrĩku mũno mũno makĩria ya kũnyitithania bũrũri, ya gwaka bũrũri, ya kũrehe maendeleo ĩtarĩ ya gũcũgĩra ngũĩ. Ririkania andũ atĩ bũrũri ũgũgatuĩka nĩ gwakinya handũ wahĩa tukahĩrwo nĩguo ithuothe. Ithuĩ nĩ tũreka ũndũ mwega gũikara thirikari-inĩ nigetha tũgĩe barabara, tũgĩe thitima, tũgĩe maĩ na tũgĩe maendeleo tondu nikio gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũthurwo nĩ community. Ihinda-inĩ o rĩu no morĩtie president wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gwĩthema mĩario ĩngĩcogera ngũĩ bũrũri-inĩ na kũmũria anyitanĩre na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kũnyitithania Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.
Uheani wa motungata mogima wa mwiri uthiete na mbere na guthingitha orire thirikari cia kaunti koretwo ikiungania mabilioni ma mbeca thibitari-ini cia muingi kuma mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginyagia mweri wa gatandatu mwaka-ini uyu. Thirikari cia kaunti cionganirie bilioni 24.6 mathibitari-ini, mbeca iria cikoretwo cigicokio thibitari-ini kwagirithia uheani wa motungata. Mwangi wa Maina ni aramurika ungania wa igoti thirikari-ini cia kaunti. Rivoti ni aisha ikuhea murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango igi ukinyaniria wa bajeti thirikari-ini cia kaunti kwambiriria mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginya mweri wa gatandatu mwaka uyu ihithuritie thirikari cia kaunti cionganire igoti ria muigana wa bilioni 67 na kwaga gukinyaniria matanya ma bilioni 47 bajeti-ini ya mwaka wa 2024 2025. Gatagati wa igoti riri shiringi bilioni 24.6 cionganirio mathibitari-ini, mbeca iria icokagio mathibitari-ini macio kwagirithia uheani wa motungata. Kaunti 12 nicio ciakirukiria matanya ma ungania wa igoti hamwe na cio Githii iria yonganirie hakuhe maita meri ma igoti maria yatanyite. Kaunti ingi ni Tana River, Mandera, Wajir, Kirinyaga na Garissa. Kaunti ingi iria ciakiririe matanya mao ni Vihiga, Samburu, Meru, Elgeyo Marakwet, Homa Bay na Turkana. Kaunti 8 itigana gukinyaniria gicunjĩ kia 70 kia matanya mao iri hamwe na Siaya, Kajiado, Machakos, Isiolo na Taita Taveta. O itemi-ini riu Bungoma, Kisumu, Kakamega na Nairobi itiakinyaniria matanya mao ma ungania wa igoti. Kaunti ya Kiambu yatanyite kungania shiringi bilioni 7, indi kiungania shiringi bilioni 5, rere shiringi bilioni 1.8 cionganirio mathibitari-ini. Hindi oyo thirikari nene iri na thire wa mathibitari ma kaunti ya Kiambu wa shiringi milioni 589 kwitukira marihi ma SHA na NHIF ugikinyeria muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Nayo kaunti ya Kirinyaga iria yatanyite kungania shiringi milioni 648 yakirukirie na kungania shiringi milioni 794 milioni 431 ikiunganio mathibitari-ini. Oho SHA iri na thire wa mathibitari kaunti-ini ya Kirinyaga wa milioni 49. Nayo kaunti ya Murang'a thirikari ya gavana Irungu Kang'ata yonganirie bilioni 1.3 gatagati wa bilioni 1.6 iria thirikari ya Murang'a yatanyite kungania shiringi milioni 534 ikiunganio kuma mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a. Nayo thirikari ya gavana Johnson Sakaja yonganirie bilioni 13 na kwaga gukinyaniria matanya ma bilioni 20. Shiringi bilioni 1.4 cionganirio mathibitari-ini. Ona gutuika thirikari ya kaunti ya Nairobi ndiathingatite kigina gia kuma mathibitari-ini ikibanga bajeti hituku. Nayo kaunti ya Nyandarua yonganirie igoti ria milioni 653 gatagati wa milioni 850 iria thirikari ya kaunti yatanyite kungania. Milioni 282 cionganirio mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ya Nyandarua. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri thirikari ya gavana Mutahi Kahiga yatigirie hanyeni na marigo gukinyaniria matanya ma ungania wa bilioni 1.6 kuria bilioni 1.4 cionganirio. Milioni 769 cionganirio mathibitari-ini. Rere thire wa SHA kuri mathibitari ma kaunti ya Nyeri warugameire milioni 440 gugikinyeria muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Hindi oyo arihi ya igoti mari na mathiri ma bilioni 112 kuri thirikari cia kaunti gugikinyeria muthia wa mweri wa gatandatu, kuria SHA na NHIF ciari na thiri wa bilioni 12.5 kuri thibitari itiganite kaunti-ini itiganite. Gatagati wa thire uria utarihitwo kuri kaunti Nairobi, Kiambu, Nakuru na Kajiado ni kwa thire uria munene utari urarihwo. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tukithina mbere ni ati umuthi ri tariki 1 mweri-ini wa 10 ukoragwo ari muthenya wa gukungwira aria akuru thi ngima makionio wendo na gukungwirwo na njira mwanya mwanya ni itemi riria mananyita matuko-ini ma tene hari ukuria wa bururi. Ona magikungwagira muthi uyu akuru no marateta ni kuhatirika matura-ini makiri hari kwamukira motungata ma bata ma kurumbuyo ni aria mabatie kumarumbuya
Maina wa Kihara no tuhaririirie riboti ino. Akuru kaunti-inĩ itiganĩte matinda magĩkũngũĩra muthi wao thĩ ng'ima kuria moete kanya gaka gũkaĩra thirikari nĩ ũndũ wa marĩhi ma igũrũ ma ũtungata wa SHA makiuga ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha marĩhi ma SHA kũrĩ ona mĩhĩnga. SHA nĩ njega tondũ nĩ ĩragĩkinyĩra andũ aingĩ, but ndĩragĩa na impact mwena wa andũ akũrũ nĩ tondũ mũndũ mũkũrũ arwaraga mĩrimũ ĩrĩa ya ihinda iraihu na mathiĩ kũrĩhĩrwo mararĩhĩrwo rita rĩmwe, rĩu rĩngĩ akerwo erĩhĩre. Mũndũ ũyũ ndarĩ wĩra, ena ciana ararera na ndarĩ ũndũ angĩonera mbeca, koguo nĩkĩo ona tũrahinyĩrĩria kuga ciringi 2,000 ti njũru no itiraigana. Bakarora miaka na tondu ibande tukiri nacio na ciina miaka miega ri marora kibande akorwo wina miaka kuma 7 te guthie na iguru nginya 8 uguo ri magakireka tuhituke tugathondekwo. Na orĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, maugĩte mbeca iria maheagwo rungu rwa mũbango wa Inua Jamii itiramahotithia gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya na kuona matirĩ na hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Aingĩ ao marehoka andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau wa Ndutu agĩteterithia bata wa kũrũmbũiya arĩa akũrũ. Nĩraigua haha mũkiuga andũ aingĩ mwaheo mbeca cia cash transfer itirakinya mũciĩ nĩ gũtunywo nĩ anake, na nĩkĩo ndĩroria thirikari atumia aya na athuri aya akũrũ maheo mbeca matuĩke protected, na ti thirikari peke yao. Okorwo kwĩna andũ a kanitha, okorwo kwĩna neighbors, okorwo kwĩna athuri a matũra, ma make sure mundu wothe uranyita mbia ciake ni cirakinya muciĩ ciĩ hamwe na matige kũ indo ciao gũtunywo, twamihe mĩrĩngĩti, twamahe mĩkondoro, twamuhe irio, mugakinya muciĩ murangĩrĩtwo. Oho nĩ morĩtie thirikari kũmeciria na njĩra ya kũmakĩra handũ marĩhurũkagia meciria, kuona aingĩ ao matigirwo nĩ ciana ciao marĩ oike na matirĩ na andũ a kũmarũmbũiya, makiuga gũtũnganaga hamwe nĩ gũkũmateithĩrĩria gũcenjania meciria na ũguo kuongerera matukũ mao ma gũtũra. Nĩ tũrenda kũria thirikari uhoro wa andũ akũrũ ũrorwo mũno, na nĩ tũreciria tondu gũtihotaga gwakwo mĩciĩ gũkũ rĩ, rĩu kũrakwo nyũmba ici irakithio nĩ thirikari rĩ, kana thirikari no ĩtĩkĩre yake nyũmba cia andũ akũrũ igũrwo kana irentwo, nawe wĩ mwana ũke ũkoborere mwana ũcio mami wanyu kana cũcũ wanyu nyũmba ĩyo. Tũngĩikara twĩ community nĩ tũrĩhotaga gũthiaga tarĩu kĩwanja gĩkĩ twĩ haha tugakorwo twĩ hamwe, tukaria ũrĩa twakũrire, tukaria mathĩna marĩa twĩ namo, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩmenyekaga kwĩna mũndũ wa community around, ũrarora mũndũ ũrĩa ũtarĩte, ũrarora mũndũ ũrĩa ũtaronwo nĩ andũ ake, na nĩ ndĩroria mũno tondũ nyũmba icio affordable nĩ very important cingĩheo andũ aya akũrũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi akũrũ makũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra ya gũthaka mũbira wa magũrũ, itanya harĩ gũthomithia aruna ao gũkũra na ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria. Kĩndũ kĩega atĩ ũgĩthaka mũbira kana ũgĩthaka any sports rĩ, mwĩrĩ waku rĩ ndũhinyarĩrĩkaga, no ngĩkĩria wega rĩ, mwĩrĩ waku ũgũikara ũrĩ very strong, na mĩrimũ ĩrĩa nyitaga andũ akũrũ kana meciria marĩa matũmaga andũ akũrũ makahinyĩrĩrĩka rĩ, maingĩra mĩthako-inĩ haha ũguo makariganwo nĩ maũndũ ma ũndũire kana maũndũ ma mũtũrĩre, koguo mũndũ ũcio rĩ agaikara arĩ na hinya. Thengia wa andũ akũrũ gũkũngũĩra mũthĩ wao thĩ ng'ima nĩ morĩtie thirikari kũmakĩra handũ mangĩhurukagia meciria marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho Maina wa Kĩhara nĩ riboti njega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa China, President William Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa ceceni ya mabũrũri ya thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, ĩrĩa waki wayo ũrakinyanirio kĩharo-inĩ kĩa monanio ũrĩmi-inĩ wa biacara kĩa Jamhuri gũkũ Nairobi. Ceceni ĩno yarĩkaga nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka ta kũndũ gwa kuonania na kwendia indo kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ China na mabũrũri mangĩ. Akiaria thutha ũcio wa ũhingũri wa monanio ma ũrĩmi ma biacara Nairobi, President augĩte ũrĩmi na biacara nĩ honge igĩrĩ iria ikuĩte hinya kũhanda bũrũri-inĩ. Wangui wa Mwangi no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Njoria ma Nairobi, President William Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa ceceni ya mabũrũri ya wonjoria gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa China. We have just concluded agreement with the government of China, with the African continent, on elimination of tariffs on all our agricultural products, from tea to coffee to avocados to macadamia
and all the other products. And this facility is going to support the export of those products now that tariffs have been removed on those products. We are going to expand the reach of our market on products manufactured in Kenya. Mwako uyu uria ukuhuthira muigana wa shilingi bilioni 5 ugukorwo na kundu gwa gikiro kia mabũrũri gwa kuonania indo itiganite kuma guku bũrũri-ini, ceceni ya biacara, mukawa wa gikiro gia 5 star na warika uratanywo guthondeka mawira matanyiheire 3,000. Products that will be manufactured in our special economic zones in Kenya. There will be an exhibition for those products here for other markets. There will also be an exhibition for other products from other parts of the world. 655 kg. Thutha ucio akihingura monanio ma urimi na biacara ma Nairobi, President Ruto niahinyiriirie ati urimi na biacara nicio ikuite hinya wa kurugamia bũrũri. This year's trade fair comes at a critical moment in our country's economic journey. This fair is not just a celebration of agriculture, but a testament to the critical role this sector plays in the growth and development of our nation. The opportunity for Kenya to be in the first world is now. The opportunity is for us to take up our responsibility, fashion what will take Kenya to the next level, work on it as though our lives depend on it. Akihorera ndebe tabarĩra itiganĩte iria thirikari yake irakinyania rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, President augĩte angĩkorwo nĩ tũrenda kuona ũgarũrũku no nginya tũmĩrĩrie ruo rwa gũcenjia maũndũ marĩa tũmenyerete. Kenya has never lacked resources or talent or ideas. What we lacked was steadfast focus, courage of conviction, and bold leadership to rise above mediocrity and pursue excellence. Monanio maya ma ũrĩmi na biacara marĩa mahingũrirwo mĩrango kũrĩ mũingĩ mũthenya wa Jumatatũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa kiumia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho na riboti ya Wangui nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩrĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na kũguo ndũgathiĩ kũraya. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Murega, njitagwo Wanjiro na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngethana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndĩhaga kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũirigĩire wega, ciĩna ready title. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama charaha dunia. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Murega
Mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira, o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Thikĩrĩria, we wĩ mũirĩtu na rĩu ũrĩ ona mahinda wĩyeherie macindano-inĩ, waga ũguo ũgũconoka na njĩra nene mũno. Wĩ mũkũrũ kũngĩra tathima no ndũkahe kũherithia na weka ũguo mathĩna makwa mothe nĩ megũthira. Niĩ rĩrĩa akĩruta speech ĩyo ndaiguta mũkwa wangu ũyũ no ndamenyire ũyũ mũrũ wa maitũ ũyũ tũrathuire twĩhokaga nĩwe watũgũithia ndanjĩra tũgwĩka. Karo cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thengia wa mũingĩ gũkorwo ũgĩtĩtĩrithio kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura thutha wa mĩhang'o ya wĩyandĩkithia kũhingũrwo, mũigana wa andũ arĩa meyumĩrĩtie mwena wa Naivasha na Nyĩrĩ ũrĩ thĩ mũno. Mwena wa Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ thingatĩte komishoni ya ithurano na mĩhaka kũhĩka gũkinyanĩria mũingĩ matũũra-inĩ na makĩria kũnyita itemi rĩa kũgucĩrĩria andũ ethĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Mũndĩki wa mohoro Ann Ngige wa Nyamũ nĩ ũtũharĩirie riboti ĩno. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩte na gĩikaro na maobitha komishoni ya ithurano na mĩhaka thutha wa mathabu mao kuonania aikia kura matanyihĩire 60 no tu mandĩkithĩtio kuma mĩhang'o ĩno yambĩrĩrie kiumia gĩkĩ, o mwena ũgĩtĩkanĩria kũnyita itemi harĩ kuha mũingĩ na makĩria andũ ethĩ gwĩkinyia ceceni-inĩ cia wandĩkithia iria nĩ ofici cia IEBC ũndũ ũmwe na ceceni cia Huduma Center na kwĩyandĩkithia. Twarĩkanĩra atĩ mũno ta mbeũ njĩthĩ magerie kũhũthĩra mitandao ĩrĩa nĩyo Facebook, TikTok, Instagram ĩrĩa koretwo mbeũ njĩthĩ matĩkaga, TikTok ĩrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩoya ihinda rĩao inene mitandao-inĩ ĩyo nĩguo magerie gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ. Na turarĩ na nginya proposal rĩrĩa twĩna tuge mathako kana rĩrĩa kwĩna kaũndũ ka mbeũ njĩthĩ tukameta tukama-notify onao rĩrĩa turabanga mĩcemanio ta ĩyo magoka nĩgetha magatabania ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩregister mbeũ njĩthĩ. Ukirora gũkũ kwĩna ma university maingĩ na kwĩna andũ aingĩ young people, koguo nĩ tura expect nĩ makumĩra. Namba ĩyo ya 21 nĩ very low considering tũrĩ taũni-inĩ. We have about
60 people that we have registered for the whole county. That is a bit low. So we'd like to really urge the young people to come. I see there are a few that have come. We have around 5 or 6 at the constituency office here, and we are going to register them right now. Mwena wa Naivasha, muingi uria yumiria kamwe gwa kamwe, kuri andu matanyiheire 20 meyandikithitie ihinda-ini ria thiku icio 3. Ofitha wa IBC mwena uyu Lekisat Seina akiuga maratanya kwandikithia aikia kura eru 48,000 na kuga ni maranyitanira na ofisi ya uheani wa ifande gwetha ene ifande 6,000 aria matagirite ifande ciao, undu umwe na gutigirira aria matari nacio ni mandikithio na kuoya mbere ya mihang'o eno kuhingwo. The numbers are very low and the challenges might be the voter apathy. People are still, they lack interest. Some feel that the year 2027 is still far. Mihang'o eno irambiriirie mwambiririo wa kiumia giki kuria yambiriirie na icigo cia ubunge mbere ya icoke gutwarwo matura-ini ma kaunti ciothe 47. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Na tugithi na mbere ni ati riu uria wari governor wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu guthi na mbere na guikara rumande thutha wa igoti kuregana na ihoya riake ria kurekererio na bodi. Waititu kugerera wakiri wake ahoete igoti ritikira Waititu arihe bodi ya besha bari no inde igoti rikaiga ati no muhaka arihe vaini ya shiringi milioni 53 kuma kaunti-ini ya Fegi. Ona kuri o uguo mucirithania Lucy Njuguna ni ahenete thiku igana ya 20 niguo igoti rikoro rigithurima kana ni rigwitikira ihoya riake kana sha. Kabuni ya Royal Media Services manyitanire na ruhonge rwa Zizi ni mamerekete imwe kwa imwe tabarira inya iria ikurongoreria maundu ma githomo gikaro-ini kiria gikurehete hamwe muingi, arutwo, arutani, aciari, maafitha a ministry ya githomo. Akiaria hindi ya kwandikira uiguano uyu wa vicine ya Royal Media Services, muthurimi munene wa mohoro wa Royal Media Services Linus Kaikai aigite tabarira icio cia githomo nicikahe muingi mweke wa guthurima ruhonge rwa githomo. Nake murugamiriri wa Azizi Samuel Otieno aigite tabarira icio na igateithia anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kuigiririka tabarira-ini icio na ikanjiriria kumemerekio ni TV hamwe na radio cia Royal Media Services tariki 13 mweri uyu na kurikirira tariki 19 Januari mwaka ukite. Jukwaa hili ambalo tutaliandaa kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba itawapa nafasi wa Kenya wengi kupasa sauti zao na kutoa maoni yao kuhusu masuala yanayohusu elimu nchini. Je, ni vipi kurekebisha masuala hayo ambayo hajaenda vizuri? Ni vipi kuendeleza yale ambayo yanaendelea vyema na mambo kama hayo? Kwa hivyo tunafuraha sana na tunashukuru shirika la Zizi Africa kwa ushirikiano huu na RMS na Citizen TV, na tutaendelea kuwa pamoja. Tutakuwa na vipindi 4 ambavyo vitaanza tarehe 13 na kila mwezi kuanzia mwezi huu tutakuwa na kipindi moja ya mkutano wa town hall ambao ndio format ya kipindi hicho, ambayo itaruhusu watu kusema na watu kutoa sauti zao kuhusu masuala ya elimu. Tunaanza hapa Nairobi, lakini pia tutakuwa tutaja kwenye county zingine katika vipindi hivyo vya town hall. Ni fursa nzuri sana kuunganisha mashirika haya mawili ya Royal Media Services na Zizi Africa Foundation, na kuja pamoja kuhakikisha kwamba tumetengeneza jukwaa ambalo litatumika na Wakenya kuzungumzia masuala ya elimu, haswa mabadiliko ambayo yanafanyika, na kuwapatia fursa ya
kupaza sauti yao ama kuchangia mjadala ambao unaendelea, na vile vile kusaidia wale watu ambao wanafanya haya mabadiliko ya elimu kuweza kujua ni nini matakwa ya Wakenya, na vile vile ni vipi ambavyo kila mtu, wawe ni wazazi, wawe ni washikadau wengine tofauti, waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa ni elimu ambayo ni ya manufaa, elimu ambayo inawasaidia Wakenya, hasa kizazi hichi cha sasa, kuweza kupata elimu ambayo itawasaidia. Na tugithina mbere ni ati kiama kia atungati arwaru guku bururi-ini makomithitie haro iria atungati arwaru maratungio hindi ya mirurungano ya kurira kihoto kiao kia marihi maria marengagwo mishara-ini makarihwo kundu kungi matakoretwo makierekererio ni thirikari ya Siaya. Kiama giki kiugite o mundu ena kihoto gia kururungana hatari mihinga o yothe kuringana na katiba ya bururi, na koguo maraikiritana kuri thirikari cia county gutia ngirimiti cia wira uria urutagwo gatakati ka arwaru acio. That they had not remitted third-party deductions, including bank loans, SACCOs, shares, insurance, pensions, share contribution, and union dues. Kulingana na haya matakwa ambao yalikuwa pale kwa wizara ya Siaya yaweze kutekelezwa, lakini inaonekana kama kwamba hawataki kuyatekeleza, mbali wanataka kutumia nguvu. Kumbuka, sisi tukifanya kazi tunaamini kuwa kuna pesa zinaingia, tunahudumia Wakenya, hizi pesa zinaenda wapi? Kwa hivyo tukisema tuna haki ya kwenda kutoka nje na kupigania haki zetu, kwa sababu tunajua ile mambo yanayofanyika kule sio haki, basi tunauliza mfanye mambo kulingana na mambo vile yanavyofaa, Kenya ikuwe na amani na tuweze kuhudumia Wakenya wote. Ni aibu kwa serikali ya Siaya. Hawa wauguzi walikuwa wameenda kudai haki yao. Katiba ya Kenya section 37 inawapatia ruhusa ya kufanya maandamano ya amani. Hawa viongozi na wauguzi wetu hawakuwa wamebeba rungu, hawakuwa wamebeba silaha, hawakuwa wamebeba kifaa chochote ambacho serikali iliwatumia wauni ambao walikuwa wamebeba rungu kuwapiga. Hawa wauguzi wetu hawakuwa wameenda kumchumua, to impeach the governor. We are wondering why treat the health workers with such kind of impunity. Riri mugomo wa arutani a university uraigira kiumia gia kana. Arutani amugite matigutiga kugoma matira nginyagia riri thirikari ikuhingia mateta mao. Maraiga nginyagia riu gutire miario yambikitwo ya kunina ndugamano ino. Mwandiki wa mohoro Francis Ngaruya reno horo makiria. Githomo university-ini cia muingi nigithiete na mbere na guthingitha thutha wa mugomo wa aruti a wira na arutani a university kuringa kiumia gia kana kuma riria wambiriirie. Makiaria na andiki a mohoro ofici-ini ciao muciini wa Nairobi, ngwataniro cia aruti a wira a university cia KUSU na UASU ciugite matiragwagwa nginyagia riria thirikari ikuhingia ngirimiti ya marihi iria mekiraniire ya mwaka wa 2017-2021. And as we speak before you now, there is no negotiation going on as yet, and we shall remain outside. We have withdrawn our labor and we are not going back until the issues that we raised in our strike notice are addressed. Oho marenda ngirimiti ya marihi ya mwaka wa 2025-2029 gwikirwo kirore na gucabithio mbere ya macokete kirathi. 2025-2029 CBA will be negotiated, signed, registered and implemented. Oho nimokiriire arugamiriri anene ama university makiuga matiragura guoya kuona nimeriga kumekirira mukana wa kwaga kumariha kahinda gaka mari mugomo-ini. Wasimamizi wa vyuo vikuu, wacheni vitisho. Kama mnataka maongezi au majadiliano, tupo. Jongeeni mbele. Ketini kwenye meza, tuangaliani macho kwa macho, alafu tuzemezane.
Ona arĩ mbere ya Senate, Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba augĩte ngirimiti ya marĩhi ma mwaka wa 2017-2021 nĩyo ĩigĩtwo mũhohio mbere ya kũiguanĩra marĩhi. Oho Migos nĩaugĩte atĩ mĩario ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mwaka wa 2025-2029 nĩyambĩkĩtwo. For the union makes us strong. Nĩguo maũndũ matariĩ yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ, irathi iria arutwo mahũthagĩra gwetha gĩthomo macituĩte kĩharo kĩa mũbira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya. Nĩ ngatho Francis Ngaruya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Kenya rĩu ndũgũtongoria rĩngĩ birigiceni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, ona gũtuĩka no gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi mũbango-inĩ ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri gũtua itua rĩa kuma gĩkundi kĩa mbũtũ cia ũgitĩri 5,500 kuma mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩkoragwo rungu rwa wabici ya mwanya ya ũrũmwe wa mabũrũri. Gĩtonga wa Wambui nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Itua rĩa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩrĩhete mwerekera mwerũ birigiceni ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũũ nĩ thutha wa kanjũ ĩno kũhetũkia watho wa kũmbwo kwa gĩkundi kĩa mbũtũ cia mbirarũ 5,500 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte, rĩendekithia rĩrĩa rĩrahetũkirio nĩ mabũrũri 12 huku mabũrũri ma China na Russia makĩaga gũikia kura ya kũrega kana ya gwĩtĩkĩra. 0 votes against, 3 abstentions. The draft resolution has been adopted as resolution 2793. Mũgarũ na hau gabere rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũratongoragia birigiceni ĩno kũhetũkĩra maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mũbango ũyũ ũrĩtongoragio nĩ wabici ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri. Igũrũ waguo ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo kũhe kĩgĩna na ũteithio tiganĩte ta wa matharaita nĩguo gũkinyanĩria birigiceni ĩno igana kwa igana. Kuona hau gabere birigiceni ĩno ĩrarĩ na mathĩna ma wagi wa mbeca, matharaita, kwaga borithi aiganu na oho kwaga wabici ĩmwe ya kũheo mwerekera. No ũũ ti kuuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ weheretio kaima na birigiceni-inĩ ya Haiti. Mbũtũ citũ cia ũgitĩri no ikũnyita itemi ona gũtuĩka igũkorwo irĩ rungu rwa wathani ũmwe wa ũrũmwe wa mabũrũri. Na oho namba ya mbirarũ kana borithi arĩa megũkorwo makĩnyita itemi birigiceni ĩno kuma Kenya igũkorwo ĩrĩ nini ũkĩringithania na hau gabere. Itua rĩa gũtũma borithi ya Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti na kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ rĩatũmũrire mwaki gũkũ bũrũri-inĩ, namba nene ya Kenya ĩkĩaga bata wa maya mothe, kũrĩa gũkinyanagĩria na rĩu borithi 3 a Kenya mekĩrĩtwo mũkonde gũkuĩra Haiti. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari kuona itua rĩrĩa ĩkuoya thutha wa mwerekero ũyũ mwerũ wa kanjũ ya ũgitĩri wa ũrũmwe wa mabũrũri. Birigiceni ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Kenya ĩgĩthira mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Rĩrĩ thĩ yothe kũngũire mũthĩ wa kahũa, ũrĩmi ũyũ nĩ wĩyũkĩtio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo njeki wonjoria na mũigana wa kĩgĩna kĩa bilioni 7 oro mwaka. Na makĩria gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩmĩca, arĩmi maigĩte marenda mbeca ciao irĩhagwo hamwe kuona mũbango ũyũ waya gũthararia sekta ya kahũa mĩaka yũkĩte. Boni Wathuku nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Arĩmi a kahũa guothe bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa kahũa thĩinĩ wa thĩ, arĩmi magĩthing'ĩrĩria kũgathĩkwo kwa makinya marũmu ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩmĩca, arũgamĩrĩri a thothaitĩ hamwe na arĩmi magĩkinyĩrĩrio gũteanĩrio kwa mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ Joyfrey Mũnyagi augĩte atĩ arĩmi nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ kuona atĩ nĩ ũgũthararia rũhonge rwa kahũa. Ĩndũ arĩmi makoretwo maregete mũno thĩinĩ wa Kirinyaga na tukathiĩ nginya igoti-inĩ kuregana na maũndũ macio nĩ kũrĩho na thimũ. Nĩ tũrauga rĩu tũngĩrĩho na thimũ tũtingĩhota gwĩteithia tondũ gũtirĩ hingo ĩgoka tuone mbeca citũ icokanĩrĩire i handũ hamwe. Koguo nĩ tũraera thirikari metĩkĩre o ũrĩa kahũa gatũrĩte karĩhĩtwo tũrĩhagwo na njĩra ĩyo tondũ ona tũtiũĩ kĩhonia kĩa thĩna ũrĩa marenda kũhonia nĩ ndũĩ.
Agiukirira thirikari ni undu wa mubango uyu muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kivushwa augite ati arimi ni magiria guthikiririo na maheo rutha rwa kuramata kahua kao, akiuga ati mubango ni ukuhinyiriria arimi na matire bata wa macira magoti-ini. Arimi no metikira tutikwenda kuribwo na thimu tondu ri kuribwo na thimu ni kuga tunyite uthini ugeni no ria mbeca cia cokanirio ba muike ingiba ni itwika cia guteithia family ni ikabangikira wega. Riu boro wa kuriba murimi wa kabwa na thimu riu tutire turakinya bau, maybe in future ni tugakinya bau, no for now arimi ni mathikiririo reke mbeca ciukire thiini wa society o rikoretwo igioka bau kabere. Ona ndirona gutira na bata wa cira tondu arimi ni maritie ihinda-inĩ rĩu makigathĩrĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ gĩthĩi gĩkĩ. Minista wa thothaitĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Kalbert Njerũ akĩhinyĩrĩria ithĩi ciothe kũrehe kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩkĩ, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na umithio kũrĩ arĩmi oro hamwe na thirikari. Thirikari ya gavana Amungu wa igũrũ nĩtũgerete kũnyitana na atongoria ma thĩinĩ wa union ĩno na nĩtũkamongerera warehouses an extra of around 80,000 bags ira tukiaccommodate even in a day na icio nginya upgrading of the mill. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmĩca kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Jitogo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ni 50, balance urihe na meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Ruiru Mabati Factory kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Are you coming to the tree? Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree? Wĩonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho wa Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre,
kuma tariki 11 o nginya tariki 19 mweri wa 10 wegwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia, Kenya iria ingiakorirwo. Ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance yukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Public kodo kuwate ina ni fifi ni mwana ale to kugira thina ini akiri mwana wakwa ogori urenda kujije akoragwo eruteire muturire ni undu wa wendo wa baba wao na riu nie ni njui ati kwirutira guku erutagira gukamurehera munyaka niyo riria akiruta speech yo ndairuta mukwa wangu no mutamenyire uyu muru wa maito uyu turathuire tuyokaga niwe watuguithia ri tajira tugwika atia. Katha cia mwanya ni guthina mbere na kunyitana hamwe na ithi tukiingira iharo-ini citu ni ati ruhonge rwa njera ni ruguritie muthako wa chess njera-ini ya Ruiru na itanya ria kugacirithia na kurunga mitugo ya ohwo njera-ini cia guku. Muthako uyu uruguritio ni andiki anene ministry-ini ya mathako ma njera gatagati-ini ka nyiti itemi angi toria Moses Ngigi aratariria. Ari ta njira ya kurunga mitugo ya oho njera-ini cia Kenya, thirikari ni ruguritie muthako wa chess njera-ini ya Ruiru, muthako uria urithakagwo ni oho njera-ini citiganite. Andiki akaru ministry-ini ya mathako na ruhonge rwa njera makiuga ino ni njira igucenjia migendere ya oho. Twina mifango already ni distributed chess sets in all the 135 prisons na turenda both the inmates na officers makoro magithaka muthako uyu twa launch uhoro uyu cituike cia kuhuthika nigetha wa mbere gu keep the prisons inmates mebisi tumeftie maundu maria mangi korwo makimagerera maria matigire mucie ona maria maragerera guku. Kuringana na president wa kiama gia chess guku bururi-ini Bernard Wanjala, mubango uyu wa kwambiriria muthako wa chess wambiriirie mwaka wa 2021 no riu ni urikitie gukinyanira. Each prison must have at least 10 chessboards. That means with the 146 prisons we need 460 chessboards. Our plan is to have 5 players from each prison who will compete with the rest until we have the national championship. Athaki oho aria megwika wega thiini wa muthako uyu ni megukorwo makiheo mweke wa guthomithagia aria angi thiini wa njera. Ninge kumahaririria nigetha ona mangikiuma aria magukorwo moi uhoro wa muthako uyu mauma no mathie matrain aria angi me coaches ona no makorwo makithukuma kugerera muthako uyu wa chess. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Timu ya bururi na irerari bururi-ini wa China mashindano-ini ma mahenya mathi ma kwambata irima-ini ni ihundukite na muci rita riri makimatha ngoga makiria mwena wa airitu na arume
rungu rwa coach Joyfrey Gikuni Ndungu atengiria riu ni maracokia ngatho ni kunyitirwo ni thirikari oro undu mwena kiama kia mahenya bururi-ini Athletics Kenya. Gikundi giki ni kirahotire kumatha ngoga itiganite iria ni cia dhahabu na fedha mahenya-ini ma ithimo ngurani. Mumirira maya ukiringithania na mwaka muthiru atengiria aya ni marekire wega. We are very happy our team were able to win some races there. In the championship there were 4 categories. The men winning gold in 14-kilometer classic, and position 3 also from Kenya, position 4 also from Kenya, and position 6. And in the ladies side we were also successful with position 2 in the ladies, position 4 and position 6 in the ladies. So it was good championship for Team Kenya this year. For previous year, we were sending very few from Kenya. Since we have been there and we have not been achieving some of the medals, so I'm quite happy being among the team and also the achievement. Nimekimbia World Championship nikachukua position 3. Nashukuru Athletics Kenya walitusaidia tukaenda huko tukang'ang'ana. Kathia mwanya mureri wa Inoro TV ni gwitikira kuntania na ithui thiini wa mutamburuko wa mohoro mathe magi ni wona cihanda thaa 3 muthenya wa umuthi thiini wa gicunji kia ndagitari tukoro tukirora maundu matiganite megie uhoro wigie andu kuheo ciana atumia ona kana athuri ni maundu mariku hi matiganite maria matumaga ugima witu wa mwiri ndugakinyanire. Nijitagwa Karira wa Nyutu tucamani wona cihanda thaa 3.